Rũhonge rwa borithi rũingĩrĩire ndũgamano ĩrĩa ĩrigicĩirie ũkinyanĩru wa maratathi ma gĩthomo ma seneta wa Nairobi Johnson Sakaja na seneta wa Machakos Wavinya Ndeti, na rĩu mũnene wa borithi Hilary Mutyambai orĩtie rũhonge rwa ũthuthuria rũhanyũkie ũthuthuria wa ũkinyanĩru wa maratathi mao ma gĩthomo. No kũringana na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji, ũthuthuria wa maratathi ma gĩthomo wagĩrĩirwo nĩ gũtabanio kũrĩ arĩa othe mekĩrĩirwo nganja nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka. Amwe a arĩa makoretwo na ciũria cihĩkĩro cia mathomo mao nĩ hamwe na ngavana wa Taita Taveta Granton Samboja, Jimmy Wanjigi na mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgongo Simba Arati gatagatĩ ka angĩ. Haji ũrĩa ũheanĩte nginyagia tarĩki 1 mweri ũkĩte, maabitha a ũthuthuria makorwo marĩkĩtie ũthuthuria na magacokanĩrĩria ũira, augĩte he bata honge itiganĩte cia mũingĩ ithuthurio kana nĩ cinyitĩte itemi harĩ kũheana maratathi ma ngungo. Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja athiĩte na mbere na gwetetera thutha wa komishoni ya gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ kũrekereria namba ya indo iria agĩrĩirwo nĩ kũneana kuonania nĩ athomeire mathomo ma science yunivasĩtĩ-inĩ ya TIM bũrũri-inĩ wa Uganda. Can the CUE as well ask each and every other candidate who has gotten certification to provide the same? There is no set of law for Sakaja and another set of law for the rest of Kenyans. Hamwe na wĩira ũrĩa komishoni ĩno ĩrenda kuma kũrĩ Sakaja nĩ marũa ma kuonania nĩ ekire kothi ya ũrũgamĩrĩri, marũa ma kuonania nĩ etĩkĩrirwo nĩ yunivasĩtĩ ya TIM, kĩbandĩ kĩa mũrutwo, moimĩrĩra ma igeranio, mbica ya kũhumbwo thũmbĩ, ũira wa marĩhi gatagatĩ ka mangĩ. I went to present my credentials to the CUE. I presented to them part of what he's asking for. I presented my degree certificate. I presented my transcripts. They then contacted, as per convention and as per our laws, they contacted the National Council for Higher Education, the counterpart council in Uganda, who then contacted the issuing university to confirm the validity of those documents. Arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia no magathĩkĩrwo nginya kĩoho kĩa mĩaka 3 na maimwo rũtha rwa kũrika gĩthurano-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.